Governor wa Murang'a, Governor wa Kiambu, Governor wa Kirinyaga. Tumia uyu niwe guthomithia kahii gaka nginya gakarikia cukuru. Mutuge arathimwo ni mwakena. Karibu sana mwiroreri thini wa Kikuyu Star TV goko tugikiugaga ni kwa njata ya rurire. Riu mwiroreri wa Kikuyu Star TV ri kuri ndeto ya gikeno ni atiriri. Riu kahi karia gakigwateire ngumo nene muno guku bururi-ini wa Kenya karia gakiuikaine ta Baby Ethan karia gakiuwe atongoria othe a guku bururi-ini wa Kenya. Riu gakiri na gitumi gia gugikorwo gagikena ni tondu wa guikiona ati ni gakirikiti gugikorwo gakiriheirwo cukuru kana ni gagugikorwo gagithomithio kuma kirathi kiria gakiri nginya riria koroga kirekereria university. Eno ni ndeto ira ikirekereirio ni Karago wa Muraya kuria agwikoretwo agicereire kahi gaka uria wagikorwo akirutira gugikorwo agithomithia kana gaka tionge ni muheshimiwa Masiga Kuya uria agikiugite ati agugigathomithia nginya haria gagagikorwo gagikinya ngina university. Koguo ri eno ni ndeto ya gikena ni gwenda wirorere story no iria igikitwo ni Karago wa Muraya ngina kahinda kangire guko ni kwa Kikuyu Star TV. Thank you muno njitagwo Karago wa Muraya na umuthe ndacoka guku Sabasaba ni ndiramwirite ni ngucoka guku tondu twacemanirie nao haria barabara-ini ngimanengera muithikiri na umuthe ni ngwenda gucokeria Ngai ngatho tondu murata wakwa wa matuko maingi mutumia ndite muno mheshimiwa urari mubunge wa kuria Kasarani mheshimiwa Masiga Kuya umuthe ni anjirie no nginya ndimurehe guku nigetha ciugo iria araugeire kuria social media cituike ni cia hinga na umuthe tuoka nigetha tumenye kwa Ethan mucii na tumenye kuma umuthe ewa hituke na tumenye kuma umuthe Ethan ni aguthoma na eguthoma ni tondu wa mutumia uyu mutumia uyu ni uguthomithia kahi gaka nginya gakarikia cukuru. Mutuge arathimwo ni mwakena. Riu muthe woire rugano ha haha kihinga-ini giki hau kamubera-ini riu ona kamubera-ini kau no nginya ucoke hoire mwathani ni wega amen tondu kau niko gatumite Ethan amenyeke bururi wothe yenda kau kahinga niko gatumite Ethan amenyeke bururi wothe na umuthe ni tondu wa tha cia Ngai twina mheshimiwa haha na tuoka nginya guku nigetha tumenye ati na twire andu aitura riri ati Ethan ti mwana wa kawaida uyu ni mwana uguthoma ni tondu wa tha cia Ngai na gutire njira Ngai witu atangigerera mutikamene twana tou twanyu njira cia Ngai ni nyingi tariu gaka kumenya maundu maingi nimo maya matuma toka guku ithuothe tutigirire ni gateithika gwenda tugeithie na mamu wao nigetha nake mheshimiwa acoke atwaririe na Ngai witu ni akumurathima horo anyu njitagwo Masi muthoni ni nyina wa kana gaka na ni ndaigua ndakena muno ni guka guku gitu twakena na mko karibu sana kwetu Kenya. Asante. Mungu hakuna njia hawezi kutia na tumeshukuru. Asante. Aria mataramenya Ethan no nigetha tuthie haria hari mheshimiwa uka ono uragia ciuria ni nguka wa mwana ni nguka wa mwana ni uragia ciuria asante sana riu mugunyi uramona wega Unokoja ani maracirwo ni riua uru mesa kiria gwika ni gakobia kuruta ni ithaka muno guka ona guka uguo ona guka riu ni aroneka wega sawa riu ndirenda oria Ethan ciuria ithathatu turengera ibu no tuingire mucii tutigirire maundu macio mothe ni magira abogeithia andu aya murega murigeikaria kadadi ona ni ndi umwe wao mathania goco ni ndirakenda muno Karago na mheshimiwa Kuya we are very happy ati ni muona wega titarande ndikurira kana gaka kambiririo kahora kuma hindi ya campaign last year niguo kambiririe tukona kaundu
tuona TV tuigwa guku ukigambo ni andu a campaign tukona koiga huyo ni nani hata mimi nitachagua huyo ule mnachagua ndio nitachagua tukiona hai handu haha hena kaundu na ithu tugithina mbegu thingata kana kau tugigatwarithia wega imwe kwa imwe kahora na campaign cia last year titainĩkĩrĩra nĩ twathire kũreka ngari na nĩkonanie na mheshimiwa ũrĩa wĩkũru president William Ruto Ure ikarohe akakinyiko niwe kuma hau tuthiĩtĩra mbere rĩrĩa macagũrirwo nginya hau rĩu ningĩ ndiaje wa train kana watu sasa wale wamechaguliwa ni huyu na huyu tugaikoria governor fulani basi ni mũgũkĩigwĩra haha tũkũmũrutĩria hanini ngathite kama menyete nginya ma president ma mabũrũri manja no kamoi nginya MP othe agũkũ Mũrang'a ni mamoi mwanake ũyũ no oire video niĩ ndarĩ tondũ nĩ ndĩgakaramatĩte na ngakamenta ũyũ nĩ kuoya video tũgĩshuti wega koguo nĩ ndĩracokia ngatho mũno gũkũ rĩu kurionanagĩrĩria ũguo ũrĩkwa gwĩkĩoneria kĩega kĩa kũrĩa kũngĩ tondũ Ngai hatirĩ handũ atangĩingĩra na Ngai hatirĩ handũ atangĩruta mũthĩni koguo tũraiga ũcio nĩ Ngai mheshimiwa nĩ ngatho mũno nĩ wega na ndĩraiga andũ nginya atongoria Mũrang'a nao matuĩke kĩonereria kĩega nĩgetha nao moimĩre macapoti kana karĩkũ gakoko nĩ thengiũ mũno Ngai wa moya mũrathime nĩ tũkwaria makĩria sasa uko tayari uko ready majina yako una miaka mingapi? Umetoka kaunti gani? Eneo bunge gani? Wadi gani? Ni nani senator wa Nairobi? Women rep wa Nairobi? Ni nani governor wa Nairobi? Ni nani president wa Kenya? Ni nani mdogo wake? Speaker wa Senate? Speaker wa bunge? Governor wa Nairobi? Governor wa Murang'a? Governor wa Kiambu, Governor wa Kirinyaga, Governor wa Embu, Governor wa Meru, Governor wa Tharaka Nithi, na Governor wa Nyeri, Governor wa Mombasa, Governor wa Makueni, na Governor wa Machakos, Governor wa Nandi, Governor wa Kisumu, na je Governor wa Homa Bay, Governor wa Narok. Ni nani MP wa Kigumo? MP wa Kandara? MP wa Maragwa? MP wa Kiharu? MP wa Kangema? MP wa Mathioya? MP wa Mathira? MP wa Mukurweini? Women rep wa Murang'a? Women rep wa Kirinyaga? Women rep wa kule Kiambu? Ni nani Chief Justice? Ni nani Attorney General? Ni nani President wa America? Ni nani President wa France? Ni nani President wa Uganda? Ni nani President wa Kenya? Na je President wa Tanzania? President wa Rwanda? Ukisoma unataka kwenda wapi? Harvard University iko wapi? Unataka kuwa nani? Unataka ukisoma sana uwe nani? Daktari kazi yake ni nini? Kazi ya daktari ni kudunga mtu sindano na kumpatia dawa. Asanteni sana. Mungu awabariki. Thank you so much. Haya, asanteni sana. Iko sawa. Haya, asante sana. Rĩu ndĩrenda kũhe kana gaka mũtumia ũrĩa ũrerutĩire gũthomithia kana gaka wega gathome. Rĩu ũmũthĩ nĩ kagĩa na aciari erĩ. Mamu wao ũrĩa ũgaciarĩte na mamu wao ũrĩa ũrĩgathomithagia. Taugai mũtumia ũyũ arathimwo. Ngai witũ arokũrathima mũno mheshimiwa Mercy. Amen. Thank you. Yeah. Thank you Karago. Family yako. Na no njuge Ngai ũtũmĩre tũkorwo haha. Atĩ niĩ tata ndĩretwo Mercy. Mamu wao aretwo Mercy. Ũndũ ũrĩa mũnene mũno ingĩhoya ithani nĩ mwana ta ciana iria ingĩ na arĩ wa mĩaka 3 system cia gĩthomo cia bũrũri cioyaga mĩaka 14
Riu niwe wĩũria atirĩrĩ ta maci. Mwana ũyũ nĩ waku. Wamũneana nĩ haku. Tondũ mwana ũyũ nĩ mwana. Nĩarenda kĩa ya mũciari. Na kĩa ya mũciari ti mbeca, ti gĩthomo, nĩ wendo wa mũciari. Tondũ rĩrĩa ndaiguĩte ũhoro wa genius bũrũri ũyũ nĩ 1978, 79, 80. Na kuma hĩndĩ ĩyo ndiũĩ ũrĩa gwathire. Rĩu koguo wagĩrĩire ũmenye kamũira ũthiũrũrũkĩtio gũkũ nĩ akarangu, nĩ amase, nĩ wanasiasa na andũ aingĩ. Ndũkeherie kĩa yaku kũrĩ mwana ũrĩkũ. Waneana mwana nĩ haku. Tondũ mwana ũyũ rĩ, system iria cirĩ kuo rĩ, na ici arauga ũhoro wa andũ a siasa. Nĩ gũgoka hĩndĩ ĩngĩ athiĩ thukuru, ambĩrĩrie kuga maũndũ ma technology. Rĩu rĩ kamũira tũmenyete mwana ũyũ kĩheo gĩake biũ nĩ kĩrĩkũ rĩ. Tondũ twanaigua andũ arĩa marehire M-Pesa, na rĩu tũtimonaga bũrũri ũrĩkũ. Rĩu koguo rĩ, nĩ gĩtĩo mũno, na niĩ ngũnyitanĩra nawe, rĩu haha tũkĩingĩre nyũmba, ũtuire ũrĩa ũngĩenda. O ũrĩa ciana citũ irathoma, we nĩ wokuga mwana waku ũrenda athomere kana atĩa? Kana okorwo nĩ ũkĩenda tũgaikarage nawe gwakwa rĩ. Ndĩna ciana nyingĩ, na ndikĩrĩkĩtie nginya gũgĩciara. Rĩu koguo rĩ, ciana nĩ igũthoma hamwe. Ndĩna mwana wa rika rĩrĩ. Rĩu koguo rĩ, wĩigue wĩ mũciĩ na wĩyende na wende mwana waku na ndũkamũrekererie. Na nĩngũcokera rĩngĩ ndũkarekererie mwana waku. Ke arĩa megũka mahutane. No mwana waku ũnyiti atĩa? Ũnyitio waku kũnyita nĩ ha gũgĩtigwo. Tondũ mwana ũcio warĩ genius bũrũri, athire rũraya na mĩaka 12. Na acoka bũrũri, kĩrĩa arĩ nakĩo kĩnene mũno nĩ $500. Na akĩambĩrĩria gwetha mawĩra ta andũ arĩa. Na athiĩ test iria testagwo makiugaga IQ yake ndĩkinyĩrĩte gũtuĩka genius. Ona ũtekũria maũndũ manene ngĩrĩkia rĩ, mwana ũyũ ena ũndũ andũ aingĩ matarĩ. Matigũciria kũrĩ mũndũ mwena ũguo. I'm happy as I am, I can say this. Me as a mother, and I'm happy that the mama is called Mercy like me. With the system of education, the CBC, the curriculum, or whichever, it will take around 14 years for this child to grow up and even go through the formal education. So it's up to all the supporters, the well-wishers, to ensure that we give this baby the care he needs, just like any other baby. Let's not divert. We should know that the baby should grow like other babies. The baby should play like other babies. The baby should experience the normal things. And in the process, we are going to understand seriously ni nini Mungu ameweka kwa huyu mtoto. Si ndio? So Mercy, feel at home. At least you have a sister and you have a mother. And Ian ako na mama mwingine. Tell me anytime, come and visit and make sure at least you nurture this talent. Si ndio? Tutahakikisha hii seed imepandwa na Mungu hapa imeweza kushikiliwa mpaka mwisho. Sawa? Wale wanakuja na mbio wakuje na ipite ama iendelee, sio? Lakini ile mbegu ya kudumu, we nurture this baby. Because what? I am a mother with small children also. I would want the next 20 years to come to the same home to know Ian alikuwa na ama amekuwa na si vizuri mtoto amefurahisha kila mtu hii dunia alafu atujui what happened later. So thanks so much even for welcoming us to your home and we are grateful. And karibu Nairobi, sawa? Utatuambia kama unataka asome CBC ama Montessori or international. Sawa. Thank you. Asante sana. Ngai witũ aro mũrathimo tũtiuma na ũndũ ũngĩ. No nĩ tũkwendaga twĩre andũ aitũ atĩ harĩ andũ aingĩ mũno manerĩra andũ maũndũ maingĩ na makaga kũhingia. Ta rĩu ni ndona kana gaka ndakereire mũithikiri. Na ndĩna mũthenya ũyũ ũngĩ karĩ naguo. Tondũ ndingĩenda gũtuĩke atĩ ni wĩra wakwa no kuga nĩ ngwĩka ona na ngaremwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gwĩka ũguo. Tumia ũyũ na nĩ mũrata wakwa wa matukũ maingĩ. Akĩnjĩra nake nĩ akwenda gũteithĩrĩria kana gaka nĩgetha gathome. Rĩu ũmũthĩ ũyũ no twanĩrĩre bũrũri wothe. Tuge atĩrĩrĩ. Ethan. Rĩu no nyina mũgiriria thome.
Eguthoma muno. Nĩ wanyita tondũ mũndũ wa gũtigĩrĩra mwana nĩ athoma nĩ akĩ nĩ muoneku anjuge o ũguo ciugo werwo cia bata mũno niĩ ndĩramwĩrĩte ndĩramwĩra rĩu reke interview cikinye mũico reke mwana waku rĩu akũrĩ ota ciana iria ingĩ ona ni nĩ ndĩtwana etiguo nigetha tutigekĩre mentality kana-inĩ gaka kone ona kotaga tarĩ ta twana tũrĩa tũngĩ gathome geke maũndũ ma wana o ta twana na mũthenya ũmwe nĩ gagakira kauge kũrĩ andũ mandorire ndĩ mwana mũnini na makĩmenya kĩheo gĩakwa na tondũ Ngai ũkũhete kĩheo gĩkĩ getĩkĩrie rĩu gagathome na gathome piu nĩ gagatuĩka mũndũ